Ngarama nene o ũndũ ũmwe na kĩgirĩko kĩrĩa gĩkoretwo kĩgũmĩire a Kenya gũthiĩ gwetha ũrigitani nja wa bũrũri na mũno makĩria arwaru a mũrimũ wa kansa rĩu kĩahota gũkinya mũthia wona thibitarĩ mũnene wa Kenyatta University wahingũrwo mweri wa kanana mwaka ũyũ. Akiaria hĩndĩ ya kwamũkĩra tabarĩra ĩno kuma kũrĩ andũ arĩa marahetwo kandarathi ya gwaka, mwĩkĩrĩgĩtĩ wa Budi na Olive Mugenda nĩaugire rĩu ngarama ya ũrigitani ĩgũkorwo ĩthĩ tondũ thibitarĩ ũyũ ũrĩ na macini cia kĩrĩu. Twahingũra thibitarĩ o Akenya o enewe no mekuona ni thibitarĩ njega tondũ ndũngĩra mũndũ atia gũthiĩ onio mariona ino nĩ thibitarĩ njega, macini ĩrĩa marathi gũcaria kũndũ kũngĩ gũkũ. Mugenda nĩongereire kuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũgĩtema mirioni ma mbeca andũ magĩthiĩ gwetha ũrigitani nja wa bũrũri, akiuga rĩu kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩrĩhũthĩkaga mĩhang'o-inĩ ya o mũthenya thibitarĩ-inĩ ũyũ. Ndĩna mwĩhoko nĩ tũkũruta wĩra biũ nĩgetha thibitarĩ ĩno ĩkorwo na facilities njega. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ athiĩ India kana US tũrehe gũkũ nĩgetha matigacoke gũthiĩ. Ihinda-inĩ rĩu Mugenda nĩongereire kuga atĩ kũrĩ gĩkundi kĩrutĩire gwaka ceceni ya gũthaitĩra arwaru a kansa ya nyondo, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ arĩa magũmagĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ. Hamwe na ũguo Mugenda nĩateanĩirie mũhuhu atĩ nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya kwandĩka aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ, akiuga mĩhang'o ĩno ĩkambĩrĩria mweri twerekeire. Breast cancer nĩ cancer ĩmwe ĩthĩnĩte atumia aingĩ mũno gũkũ bũrũri witũ, na koguo partner tũraria nake tutisaidite document no turaria nake na tayari gũka gũtũteithia gũset breast cancer center. Mwena-inĩ wake Vice Chancellor wa KU Professor Paul Wainaina nĩaugĩte nĩ magũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na bodi ya thibitarĩ ũyũ nĩguo kũgacĩrithia ũrigitani. Makĩria ma arwaru a kansa 10,000 gũkũ bũrũri-inĩ mahũthĩraga mũigana wa makĩria ma ciringi bilioni 11 o mwaka gwetha ũrigitani mabũrũri-inĩ ma nanja. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.